munene wa nene twakuinamirira Ngai wa ngai ciothe ni twakugoca ni tondu wewe Ngai witu na ithuĩ twĩ ciana ciaku muthamaki wa thamaki. Thank you Ngai tondu ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ. Thengiũ ni gutumenyera kiumia kigima Mwathani na warĩkia guturehe thiini wa kigongona gĩkĩ gĩaku muthamaki wa Isiraeli. Na rĩu Ngai themwe nĩ hinya wothe kuona nĩ twathengerera gĩgongona gĩaku gĩtheru twakutua Ngai kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Mwathani ukorwo wi Ngai hamwe na ithuĩ na twanyita roho waku mutheru nigetha tuthamakire munene wa nene thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni wega nĩ tondu we wi mwega na wi mwihokeku Ngai gĩtwĩke maũndũ mega na mamagegania Ngai. Tutirĩ hinya na tutirĩ ũhoti na tutirĩ ũndũ tũngĩhota tutarĩ nawe Mwathani. Tutongorie maũndũ-inĩ mothe na ũndũ wa rĩtwa rĩa hinya waku muthamaki wa Isiraeli thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahana twĩtĩkia. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Ava ngamwĩre atĩrĩ Ava nĩ njĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we ndiagĩrĩire nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩregereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tugai ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na gwĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ngaikirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcoke kũrĩ we o ta ũrĩa werire witũ mũno tũtũre tũkũrũmĩre tũrĩ athingu. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtue o ta ũrĩa twagĩra matũyagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kwaya mũtũtengerie na the night. Kwaya mũtũtongorie na the night ĩyo. Ũkanitoinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe twamanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na niwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire
moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra kwa. Ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte kiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo na mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Ikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Muriega kanitha, mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Thama 24. Thama 24 kwambĩrĩria 3. Namba cia kuonana ihenya nĩ 92. Nongoro nĩ muonete, reke tũgĩe ngwatanĩro. Nake Musa agĩthiĩ akĩhe andũ mohoro macio mothe ahetwo nĩ Jehova, ona matuĩro marĩa marĩrũmagĩrĩrwo nĩo ciira-inĩ. Nao andũ magĩtĩkĩra othe hamwe o ta mũndũ ũmwe, makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte rĩ, no mo tũrĩkaga. Nake Musa akĩandĩka mohoro macio mothe ma Jehova, na akĩroka gũkĩra rũciinĩ tene, agĩaka kĩgongona kĩanda-inĩ gĩa kĩrĩma kĩu, na akĩhanda itugĩ 12 o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ĩyo 12 ya ciana cia Isiraeli yatariĩ. Ningĩ akĩrekia aanake amwe a ciana cia Isiraeli, no magĩthiĩ makĩruta mahaki ma njino na magĩthĩnja ndegwa ĩtuĩke magongona ma ũiguano ma kũrutĩrwo Jehova. Nake Musa akĩgayania thakame yacio kerĩ, ĩmwe akĩmĩkĩra mbakũri-inĩ, nayo ĩrĩa ĩngĩ akĩminjaminja kĩgongona-inĩ igũrũ. Agĩcoka akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro, akĩrĩthomera andũ othe monganĩte, makĩiguĩra, nao makiuga atĩrĩ,
maũndũ macio mothe Jehova oigĩte no mo tũrĩkaga na nĩtũgwathĩka. Ningĩ Musa akĩoya thakame akĩminjaminjĩria andũ acio akiugaga ũũ atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova arĩkanĩire na inyuĩ gĩkoniĩ ciugo icio ciothe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩa Ngai. Tũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Rwĩmbo namba 132 132. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndairio honokio, akĩhonokia mũnyendi mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo mũrũ wa Ngai. Kuruwe ya mũtĩ wa thĩna niĩ ngĩmuoya therie, akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa akĩhonokia thakame mũrũ wa Ngai. Akĩhonokia ndĩ mehia-inĩ, agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai. Thakame ya Jesũ ya bata, nĩyo ĩthambagia mehia, nĩyo ĩkinyagia muoyo-inĩ mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ ya Ngai. Gĩthima kĩu kĩa bata, nĩ wega ũtoboke rĩu, nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũkũri wakwa, nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai. Ithomo ritũ rĩa kerĩ. Ahibirania 12 namba cia magũrũ-inĩ nĩ Ahibirania 12 nĩ atĩa
Abiria ya ikumi na igĩrĩ. $12.70. No, not 13. 12.72. 13. Okay. Oh, 13.72. Aibirania ikumi na igĩrĩ kwambĩrĩria mũhari wa ikumi na inyanya nginya kũmĩrĩkia. Agĩkorwo nĩtuonete no mũhaka reke tũthome, tondũ rĩrĩ mũtikinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩngĩhutĩka na gĩakanĩte mwaki, kana mũgakinya kũrĩa kwĩna itu, rĩthimbu na nduma na kĩhuhũkanio na kĩhuhũkanio na mũgambo wa coro, ona mũgambo ũkĩaria, naguo arĩa mawĩiguire rĩ magĩthaithana atĩ matigacoke kũheo ũhoro ũngĩ ona ũmwe, nĩgũkorwo matiahotire gwĩtiria ũhoro ũyũ wathanĩtwo atĩrĩ, ona nyamũ yo ĩngĩhutia kĩrĩma gĩkĩ rĩ no ĩhũrwo na mahiga ĩkue. Naguo ũndũ ũcio wonekire ũkĩrehe kĩmako kĩnene ũguo, gĩgĩtũma Musa oige atĩrĩ, nĩngwĩtigĩra mũno ona ngainaina, ĩndĩ inyuĩ rĩ mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Sayuni, o itũũra-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo, narĩo nĩrĩo Jerusalemu, itũũra o rĩrĩa rĩa igũrũ, mũgakinya kũrĩa kwĩ araika ngiri itangĩgereka, marũmanĩrĩire ngiri itangĩgereka, marũnganĩte kĩũngano-inĩ kĩnene, ona gwĩ kanitha wa marigithathi arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa igũrũ. Ningĩ kũrĩ Ngai mũtuĩri andũ othe cira, ona kũrĩ maroho ma andũ athingu arĩa matuĩkĩte agĩrĩru kũna, ona kũrĩ Jesũ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ona thakame ya kũminjaminjanĩrio ĩrĩa ĩheanaga mohoro mega kũrĩ ĩrĩa ya Habili. Menyai mũkarega kũigua ũrĩa ũkwaria, tondũ rĩrĩ akorwo andũ matiahonokire arĩa maregire kũigua ũrĩa wamakenirie arĩ gũkũ thĩ rĩ, ithuĩ tũtingĩkĩaga o makĩria kũhonokio tũngĩkĩhutatĩra ũrĩa ũkananagia arĩ igũrũ. Ũcio nĩwe mũgambo wake watũmire thĩ ĩthingithe hĩndĩ ĩyo, no rĩu nĩeranĩire akoiga atĩrĩ, o ihinda rĩmwe rĩngĩ rĩ nĩndĩtũma thĩ ĩthingithe, na to thĩ iki, ona igũrũ narĩo rĩthingithe. Nacio ciugo icio o ihinda rĩmwe rĩngĩ nĩcio cionanagia ũrĩa indo ikeherio biũ, o iria igakorwo ithingithĩtio, nĩcio iria ciũmbirwo rĩ, nĩgetha indo iria itangĩhota gũthingithĩka cikare. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩtũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka, nĩtũgĩei na ngatho, nĩgetha tũkĩrĩ o nacio rĩ tũtungatagĩre Ngai na ũtungati o ũrĩa ũngĩmũkenia, tũkĩmwĩkagĩrĩra na tũkĩmwĩtigagĩra, amu Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga. Rĩu nĩ ithomo ritũ. Thengio nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Kanitha tũrũgame na igũrũ tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie.
Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mogotaga thĩ. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Rĩrĩ nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa ithuĩ ndungata ciaku, nĩ ũndũ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ rĩtwa kei tũcokere thara ĩyo ndona haha ĩna kĩrĩa. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũme tumenye ũhoro waku wa ma nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai Mwene Hinya Wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nĩwe ũtũmĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai Mwene Hinya Wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai Mwene Hinya Wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra bishop witũ ona arĩa othe maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa othe maroragwo nĩo, ũmaitĩrĩrie ũmaikũrũkĩrie Roho waku mũtheru magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo, maitĩrĩrie ime rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũcirĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Mwathani agocwo.
nĩ tũkwamba kũhe kwaya, nĩgetha moke magoce Ngai na rwĩmbo, nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Kwaya. Cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasi mimi ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama.
Thank you, thank you. Praise and worship. Praise and worship. Muke tuwose Ngai. Praise and worship. Muriaga kanitha. Mwathani agocwo ringi. Ekenu gukorwo nyumba-ini ya Mwathani. Ni turugame. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Ngai uyu tasetagia ndimwendete. Ngai uyu tasetagia ndimwendete. Ngai uyu tasetagia
meci ũhoro waku, macho makwa makaigua ngumo yaku, maitho makerorera mawĩko maku Ngai ndakũgoca. Nĩ gũthoma thomete ũhoro waku, macho makwa makaigua ngumo yaku, maitho makerorera mawĩko maku Ngai ndakũgoca. Niĩ ndarora irĩma-inĩ ndakũgoca, naikio maitho werũ-inĩ ndakũgoca, ona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ndakũgoca. Nĩwe werire maĩ merere, maĩ ya Isiraeli
akiuga aroigwa ihoya rĩritũ. Ndĩrenda o ũmwe witũ atumũre kanua gake amwĩre nĩ wega, tondũ kũrĩa tũrutĩte nĩ haraihu na harĩa aratũtwara nĩ hega. Hallelujah. Jehova nĩoĩ kona nĩngwendete, ona nũgũborore nĩngwendete. Ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie, mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona rĩ muoyo. Jehova nĩoĩ kona nĩngwendete, ona nũgũborore nĩngwendete. Ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie, mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona rĩ muoyo. Woi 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 woi, Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya ngoro waitire mũtĩ-inĩ, nĩguo muoyo wakwa Jesu ndikanore. Woi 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 woi, Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya ngoro waitire mũtĩ-inĩ, nĩguo muoyo wakwa Jesu ndikanore. Nĩkĩo njihoria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ ya wĩtĩkio, hũrane na ũcukani. Mbara no ti ya mwĩrĩ kana thakame, Jesu wewe hinya wakwa nĩngũtooria. Woi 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 woi, Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya.
Okera ngumono na mahoya Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩrarĩkia gũthira Jehova muthenya wa kiumia twarogamĩte haha tũgĩkwĩra twarane hamwe na ithuĩ Mwathani wiki ĩrarĩkia gũthira Jehova na nĩtũkuonete tũkiumana na tũgĩcoka Ngai nĩ ũtũmenyereire Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ gũtirĩ ona ũmwe witũ worete ũru Jehova nĩ ũturĩirie mbura nĩ ũtũhete rĩera Jehova rĩa kũhihia Ngai ona gĩa kũrĩa baba nĩ ũtũhete na maũndũ maingĩ mega Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwĩra matu-inĩ nĩ wagĩrĩire Jehova twaririkana kanitha moko-inĩ maku twaranaga hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ ririkanaga ithuothe Jehova Ngai gwĩkorwo kwĩna mũndũ gũkĩte na mathĩna matiganĩte na mabataro ona ũngĩ mũrwaru Mwathani mũtũũra muoyo Jehova reke ndakaime gũkũ ũrĩa okire Jehova Ngai nĩ tondũ nyũmba yaku harĩa roho waku arĩ nĩho hohorithanagĩrio ũkombo Ngai tũhoya baba ũkombo ũrĩa ũngĩkorwo ũtũnyitĩte Mwathani ũtuĩka wa gũtũrekia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaririkane rĩrĩa ndini moko-inĩ maku Joyfrey Kĩnyanjui Jehova mũririkane baba no mwĩke wega ririkano na arĩa mateithanagia nake ũtungata ũyũ Jehova gwata kũnyitĩrĩra na kũwĩka wega Ngai ririkana department ciothe citũ cia kama department na mothers department ona kao department yomeririkano na praise and worship na kae na kwaya ciothe ũciririkane Jehova ona ũciĩke wega ngwatanĩro ciitũ cia soni ciothe inya Jehova ona cio ciririkane baba no ciĩke wega ona arĩa matũhũragĩra instrument na gũtũrorera mĩtambo Mwathani ithuothe tũrathimanĩri hamwe no tuonekanĩre kinyagia hau tũkinyĩte nĩ tũkuonete Jehova ona hau hatigarĩrĩire ha kũigua kiugo kĩa Ngai twaneana mũhunjia moko-inĩ maku Ngai ũtwarane hamwe nake no mwĩke wega ona mũtongoria no hinya ciaku ũkorwo hamwe nake ũmũrathime no mwĩke wega taifa letu ya Kenya mikononi mwako twaririkana bũrũri witũ wa Kenya Jehova Ngai wa matu-inĩ onaguo wĩke wega Ngai mũtongoria waguo rais president Arap Ruto Mwathani onake twaranaga hamwe nake Ngai ona deputy wake Gachagua nĩ moko-inĩ maku Ngai ona mahinda marahũrana na ũhoro ũcio wa njohi irathũkia andũ Ngai onaguo baba maririkane no mateithie na kũgĩa na ũhotani nĩ tondũ we wĩ Ngai twaririkana mabũrũri maitũ mothe Jehova ona matũũra maitũ mothe maririkane no meke wega nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahana twacokia ngatho. Thank you Jehovah. Gaka nĩ kahinda kega ga gũkira kimbere ya Ngai mũndũ ehoere gaka nĩ kahinda kega ga gũkira kimbere ya Ngai wĩhoere. Tukireta ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha hinya waku Ngai no ũngĩwĩtirĩrĩria
ngoro citũ nĩ irahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ roho waku mũtheru wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩgũthaitha. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ moe nĩ twamwambararia o ũmwe wao harĩ we, honia rĩarĩ waru, riũkia rĩaku ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na nao arĩa me nduma-inĩ monio theri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũrĩrwo gwitũ kũhingũke mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu hĩndĩ ciothe. Amen. Ihũa rĩa mũtheru Kristo tũnyitanĩre twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩno hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho twakinya gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ. Nĩ tũkũhe People's Church Warden oke atũnyite ũgeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, kĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega, mũranjigua? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha, reke ndĩmũnyite ũgeni inyuĩ mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa service ĩno. Mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Marĩtwa makwa kũrĩa kũhota gũkorwo kũrĩ ageni tagwo Cudi, mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Angĩkorwo twĩna mũgeni tũtathomaga nake kana ũtarĩ wathoma gũkũ, hena kamweke kega nĩgetha tũgeithie, arũgame People akorwo nĩ harĩ. Noe Mike angĩkorwo nĩ harĩ. Mike. Tũgeithio mũthĩ. Bwana asifiwe. Amen. Kanitha mũrĩega. Mwathani arogocwo. Nĩ honokete rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiga ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, ngaigua nĩ kwenda gũtwarana hamwe nake nĩgetha mahinda maya tũraikara mena ũgwati mũno na mena moritũ maingĩ mũno, ngathiĩ ngĩthaitha Mwathani nĩgetha ateithie ngoro yakwa gũkindĩria harĩ we, na nĩĩkĩte ũguo, koguo nĩ ndĩrakenio nĩwe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mweke ũyũ, Ngai akĩmũrathime. Thank you. Makofi kwake. Nĩ wega nyina wa Paulo nĩ gũtũgeithia. Angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ People, twatha Ngai nĩ ũndũ waku nyina wa Paulo, nĩ ũndũ wa ciugo ciaku njega. O rĩngĩ arata akwa na thĩinĩ wa Mwathani, kaĩ ndĩmũririkanie moto ya itũ thĩinĩ wa kanitha ũtugaga, watua gwĩka maũndũ maku ũgeka wega nĩ ũndũ wao, ũgeka wega nĩ ũndũ wao, o ũguo tu, na weka nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ ũkũgwatĩra kĩrathimo. Hujia witũ wa ũmũthĩ nĩ Rachel, na tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wake, na nĩ tũĩ nĩ mũhunjia wa goro. Koguo kĩrĩa Ngai atũmĩte agũtũmĩire mũthenya wa ũmũthĩ ũrehere ndungata ciake kana ciana ciake, nĩ ũgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia. Mwĩre atĩ nĩ wega kũhoya, kaingĩ kũhoya, na nĩgetha tũikarage twĩrũmwe wega. Noguo nĩ mwĩkĩte ihinda rĩrĩ rĩa thaumu, nĩnjũĩ mũndũ nĩ arahoera kanitha ũyũ na akahoera mũciĩ wake. Mau nĩmo matanya maitũ kana nĩmo wendi witũ, tũthiĩ tũkĩhoyanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na especially tũkĩhoera kanitha ũyũ nĩgetha maũndũ marĩa me mbere itũ moke magĩthiraga. Ndaiga ũguo nĩ ũndũ hena harambĩ ya mweri wa 6, mweri 9
tuthie tukihoyagirwo horo ucio ndina witikio tukona ageni na tukaheana mbeca citu na haria turi riu tigo tugakorwo mweri wa mugwanja koguo muthie mukiririkanaga horo ucio na no kurathie wega tuge maundu mothe mekikaga ni undu wa hinya wa Mwathani tukugatha Ngai muno ni undu wa kwaya itu nimona matukanite na githungu mena urugari ni maraina wega bacokia ngatho ni undu wa horo ucio kiumbe ni undu wa wenyewe na mwalimu wao. Praise and worship umuthi ni muona uria maina ni wega tondu ni andu anyinyi na twina witikio ni megutwarithia ndeto na njira njega na ni matwarithia onako ni twanoga mahindi twaikara thi acio ni matwarithia etiguoi na ni wega kuga ni wega wekwo wega na gukiriko na isa haria hoka wega twake na praise and worship thi na mbere na Ngai amuteithie o makinya murakinya na ni mega na to muri thi no muruge muthenya mugima no aya ni mathaa Ngai amurathime mugeka mawega manyu o toguo ndoiga to gwika maundu maitu tugeka ni undu wao kei twita secretary nigetha tukinyithie hau hangi tungati witu tutire nake muthenya wa muthi no ni ima guku rucini athi kundu gwitagwo Thindegua ti Thimbigua Thindegua eno tungata kuu mwamukira ngeithi ciake amen. Thank you. Kanitha muriega rucini. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega hindi ciothe. Na ni wega wake utukinyiirie muthenya wa umuthi. Ni muthenya wa mweri 17 mweri wa 3. Na ni kiumia gia gatatu mweri ni uyu wa 3. Reke thome na ndimumenyithie maundu maria me mbere itu. Muthenya wa umuthi ona kiumia giki ki mbere itu. Tukwambĩrĩria na ngwatanĩro citũ cia zones. Zone ya Kagondo magathoma kwa Wamũnga. Kwa Wamũnga kwĩna macakaya koguo aikari akũu nĩ mekũmenya na aikari a Kagondo makorio matigwo thutha twarĩkia gĩthomo. Rwaka nao magathoma kwa Jonathan Karanja wa Kĩoi. Nao aikari a Gĩtuamba magathoma kwa Laban Kamau wa ithe wa John. Nao aikari a Gĩtuamba no marorio matigwo twarĩkia gĩthomo. Kĩa Njogu nao magathoma kwa Peter Mwaura wa Igogo. Ona aikari a Kĩa Njogu nĩ marorio matigwo thutha wa twarĩkia gĩthomo. Na nĩ tũrahimizwo mũno a Kristiano kwerwo kana kwanĩrĩrwo aikari a itũra rĩna matigwo kuonekaga tarĩ atumia muno matigagwo. Koguo athuri please twĩtĩkĩre athuri nĩ tũrorio na ithuĩ tũgetĩkĩra nĩ ũndũ kwaya gũkorwo hihi kĩrathimo gĩgũka hĩndĩ ĩyo gĩaku na nĩ umire. Koguo tafadhali zone leader rĩrĩa twerwo tũtigwo thutha wa gĩthomo tũgetĩkĩra gũtigwo na Ngai no arĩtwĩkaga wega. Ndagĩka 10 mũkarĩkĩrio na tũgainũka. Maundu macio mangi namo mahana ta ũ kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri nĩ tũraririkanio atĩ muthenya wa Jumaine ĩno ĩ mbere itũ nĩguo kwĩna mission ya muthenya o ũmwe. Jumaine ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 19 nĩrĩo gũgakorwo na ũmisheni mũtungatĩri witũ agĩteithĩrĩrio nĩ atungatĩri angĩ na ma-evangelist arĩa twĩnao ma-evangelist 5. Koguo nĩ magatucerera matũra-inĩ o itũra muthenya ũcio wa Jumaine. Koguo tũkĩrĩ aikari twĩharĩrie kũmamũkĩra na kwamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa gĩkarehwo nĩ ndungata icio cia Ngai o ũndũ ũmwe na andũ arĩa makamaumagaria arĩa merutĩire ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kũririkania andũ arĩa maciarirwo mweri wa Januari, mweri wa February na mweri wa March ati muthenya wa kiumia kia muico wa mweri uyu ugakorwo kuri mweri 31 nirio magakungwira birthdays cianyu aria maciarirwo January,
February na March ni muthenya wa kiumia kia mwisho wa mweri uyu ni kia mweri 31 mukiharagirie mugikungwira uhoro wa muthenya ucio wa guciarwo kwanyu. Undu ucio ngenaguo turamenyithio ni evangelist aitu kana arimu aria mafundithanagia kirathi o irathi cieri cia kuigirirwo moko kana gia kubatithio ni monete ati andu aria meyandikithirie ni undu wa kirathi gia kubatithio kana gia kuigirirwo moko namba iria yandikithirie ni andu aingi no aria monekaga ni andu anyinyi muno. Kwoguo turi aciari githomo-ini giki gia Gikuyu ni wega kuringiriria ciana ona guciririkania uhoro ucio wa guka kirathi uria urauga kirathi gia kubatithio ona kana gia kuigirirwo moko. Tukirore hau ta aciari ona tucucu turirikanie ciana citu. Undu ucio ngenaguo ni kuma kwi Mothers Union maramenyithio kugerera chair lady wao uhoro wa tukadi turia twa blue muthie na mbere na gucokia tukadi twanyu twa blue. Na gukamenyithio ati na waria mataingirite gikundi-ini kiu kia Mothers Union na no wende kuingira uhoro ucio wa kwiyandikithia ni urathie na mbere. Ungikiona atongoria acio a Mothers Union ni ukwiyandikithia na uheo uhoro makiria. Na magacoka makamenyithio ati muthenya wa Jumatano ino ibere itu ya mweri 20 uyu wetatu ni magakorwo na mahoya ma archdiaconary kuria All Saints Gashie, mahoya ma kwihinga. Ni muthenya wa Jumatano ya mweri 20 na ni mahoya ma archdiaconary. Atumia munoti uguo niguo muramenyithio. Undu ucio ngenaguo ni kuma kwi kama nao ni maramenyithia athuri aria mataingirite gikundi-ini gia kama na no mende kwiyandikithia niguo mamurwo matuike athuri a kama. Uhoro ucio ni urathie na mbere no wiyandikithie ungikorwo wi hau na ndukire waingira gikundi-ini kiu gia kama utungatage hamwe na aria angi. Magacoka makamenyithio ati kuma thiini wa archdiaconary ni gugakorwo na ngwataniro niyo fellowship ya kama na igakorwo kuo mweri 24 mweri wa uyu wetatu ni muthenya wa kiumia giki ki mbere itu mathaa ma thaa 8. Archdiaconary fellowship ni igakorwo kuria kanitha witu wa St Anne Rosaline ni iria irio kuria Kianda. St Anne Rosaline ni muthenya wa kiumia giki ki mbere itu kia mweri 24 uyu wetatu thaa 8 twarikia githomo. Tugacoka athuri ningi athuri othe a kanitha uyu wa St Andrews mwamure kama na utari mwamure ni maramenyithio ati ni gugakorwo na retreat ni kuga ni magathie handu matindanie naguo uhoro ucio ugakorwo kuo mweri 27 munoti hau mweri 27 mweri wena na ni urabatara wiyandikithie ni undu wa mibango wiyandikithie na ciringi 300. Muthuri wothe kana wi mwamure kama kana nduri mwamure uhoro ucio wa retreat ugakorwo ku mweri 27 mweri wena. Uhoro wa kwiyandikithia ni uragithie na mbere na turiyandikithia na ciringi 300. Ungiona muthuri wetagwo Alex Gatheru kana Morris Kinyanjui kana wone chairman wa kama ni ukwiyandikithia na uhoro ucio ni ukwagirira. Na members nao akama ni marorio matigwo twarikia githomo. Undu ucio ngenaguo ni kuma kuri gikundi gitu kia youth ni maratumenyithia ati nao ni magakorwo na fellowship igakorwo guku gwitu kanitha-ini ya dinary level muthenya wa mweri 14 mweri wena igakorwo guku kanitha-ini gwitu. Acio ni ciana citu cia youth. Undu ucio ngenaguo a Kristiano ni kumuririkania ati muthenya wa kiumia giki ki mbere itu kia mweri 24 uyu mweri wetatu muthenya wa kiumia we ugetwo na kana wetagwo Palm Sunday ni kiumia kia Ngindu. A Kristiano ni tuyu horo wa kiumia kia Ngindu
tugikungwira uhoro wa kuingira Jesu Kristo uria ingirire mucii wa Jerusalem agikungwirwo ni aikari mena ngindu. Koguo akristiano muthenya ucio tugoka na ngindu, no tutigakirutia kuria barabara nduka-ini ni undu ni muwi bara gutiageire na njira njega. Ona tungiuka guku kanitha-ini tutanaingira mundu okite na rukindu rwake, uhoro ucio wa kwirutira na kwiyamurira Ngai ni undu wa muthenya ucio, Ngai no akawamukira na ni akatwambararia ona aturathime. Turirikane uguo ati muthenya wa kiumia giki ki mbere itu ni muthenya wa kiumia kia ngindu. Ugoka na rukindu rwaku tugikungwire muthenya ucio wa Palm Sunday. Maundu macio mangi namo mahana ta uu. Hena kimenyithia turamenyithio ni family ya the late Mutigaire Emily wa Mathwe. Nituramenyithio uhoro wa mutino wa mwaki uria wonekire kwao mucii itura ria Gatwikira ni kwa Samuel Kamau, nitumuwe na ritwa ringi Sami, muthenya wari wa Jumatano ya mweri 13 uyu wetatu ta thaa 4 cia rucini. Sami kana Samuel Kamau ona mutumia wake ni akristiano aitu mathomaga githomo gia githungu kia rucini. Aingi aitu ni tukimenyete uhoro ucio ati ni magire na mutino wa mwaki makihirwo ni nyumba, no mothe Ngai ni mwega ni undu ni mahotire kuhonoka, matiagurarire, no ni magithirirwo ni indo tiga nguere yari mwiri. Niturakiurio na gitio tukanyitanira nao mweri 31 ni kiumia kia muico wa mweri uyu thaa 8 kwao mucii Gatwikira ni undu wa gwetha mbeca cia kuthondekera mucii. Uhoro ucio ukiri kuo, akristiano ni wega tukiharirie gukanyitanira na family iyo na tukamenyithio handu-ini ha family ni John Muthuma wa Mathwe. Undu ucio ungi naguo ni uhoro wa ugima wa mwiri wa maitho. Hari na andu maretwo Focus Opticians, nao ni magoka itura riri ritu mweri 21 uyu wetatu. Magakorwo kanitha-ini wa Redeemed Church. Guciria Redeemed ni no iri hakuhi kurigania na guku kwa wote. Kanitha-ini ucio wa Redeemed Church ugiuka na ciringi 50 cia kwiyandikithia na ni ukarorwo maitho maku no heo mewani kuringana na mabataro ma maitho maku. Hari na kimenyithia kingi na kio kiumite kuri Joiners Sacco kana Joiners Housing Society. Ni maramenyithia a member ao ati ni gugakorwo na mucemanio wa AGM, Annual General Meeting, muthenya wa Friday ya mweri 22 uyu wetatu. Naguo mucemanio ucio ugakorwo Father Risheti Catholic Hall kuria Karuri kwambiria thaa 3 cia rucini. Akari na maundu maingi makariririo, koguo akorwo ri mu member ugagikinya kuu muthenya ucio wa mweri 22 uyu wetatu kwambiria thaa 3 cia rucini na ugakua kibande giaku. Ugakua kibande giaku ndukanariganirwo niguo witikirio kuingira. Kimenyithia kiu kingi ni kuma kuri muheshimiwa witu MP Njuguna Kawanjiku. Ni aratumenyithia ati kwina kwiyandikithia ni undu wa ciana iria ciri macukuru ma gukomwo nicio cietagwo boarding schools. Ungienda kuria kana kwandika marua ma kuhoya bursary ni undu wa ciana iria ci macukuru macio ma gukomwo, uhoro ucio wikuo. Na ona ciana iria ciena mawathe iria cirathomera cukuru iria ciena mabataro matiganite kuma guku Kiambaa constituency ni marorio ati muthenya wa Friday ya mweri 22 uyu wetatu ni Friday ino ibere itu. Uhoro ucio ni ugakorwo kuo itura riri ritu ria Ndendero ward. Magakorwo kuria kiharo-ini kia Wagunyu Primary School na makambiria thaa 2 cia rucini makinyie thaa 7. Itura ritu ria Ndendero ni kuria Wagunyu Primary School kiharo-ini kuma thaa 2 cia rucini kinya thaa 7 cia miaraho. Karuri nakuo magakorwo Karuri High School ungikorwo wi wa mwena ucio. Aikari a Mucatha no tumamenyithie ni kuria Mucatha Primary School kiharo-ini
kiharanago magakorwo gacie primary kiharo-ini na itura ria Cianda nao ni Kawaida Stadium nikuo magakorwo riu kwa horo makiria no uke na ni ukumenyithio twarikia githomo ofisini ya secretary kimenyithia giki ni gigukorwo kuo. Undu ucio ungi naguo ni kuri aikari a Ndendero a Kianjogu aikari a Kianjogu kana aria a Kianjogu Welfare Group ni marorio ni atongoria a gikundi kiu kianyu kia Kianjogu Welfare Group uhoro wa mucemanio wa muico wa mweri uyu mweri 31 mweri wa 3 niguo kwiyandikithia weru kweruhia umemba wanyu mugakiurio uhoro ucio muico waguo ni kiumia kiu kia mweri 31 uyu wa 3 mumenyithitio ni chairperson wanyu Christine Maina. Hario na kimenyithia kingi haha giki nakio ni gia gitafariro kio hiki tureterwo ni Mr and Mrs Harrison Igogo wa Ngari mari na committee iria rabanga gitafanio kiu. Gitafanio kiria gigakorwo mweri 7 mweri wena kwa mucie gwa Gacie Kianjogu kwambĩrĩria thaa 8 na mugeni wa gitio akerwo ati nie nawe uhoro ucio tukamenyithio ni bwana Igogo ni family ya Harrison Igogo wa Ngari uhoro wa gitafanio kiu gigakorwo kwa mucie gwa Gacie itura ria Kianjogu. Macio mangi hena kimenyithia gia kieha nituramenyithio uhoro wa gikuo kia mutigaire Silvanus Bogua wa Ndendero. Mwanake ugwitwo Silvanus Bogua Ndendero wa kuria kwa Munga ni mwana wa Silvanus Bogua gikuo kia mwana witu Silvanus Bogua wa Wanjiko kionekanire muthenya wa Jumaine ya mweri 12 uyu wa 3. Niturakiurio na gitio aria mangihota gukinya kwao mucie itura ria Ndendero ni Kagondo kwa wa Munga ni undu wa mahoya na macakaya maria marathie na mbere o muthenya kwambagiriria thaa 9. Muthenya wa mathiko ni muthenya wa 3 mweri 20 mweri uyu wa 3. Uhoro ucio tumonyithitio ni Morris Kinyanjui wa Bogua. Hario na kimenyithia kingi gia kieha nituramenyithio gikuo kia Margaret wa Boi wa Gathigi ni mwari wa mutigaire Wallace Gathigi wa Muciri. Nyumba na arata maracemania kwao mucie o muthenya ni kuria itura ria Rwaka hakuhi na Joyland na makoiga ni barabara etagwo James Drive ni hau kungethanira na Joyland Supermarket. Igongona ria mathiko rigakorwo kwao mucie muthenya wa Juma ya mweri 22 o uyu wa 3 kuma thaa 5 cia rucini. Uhoro ucio tumenyithitio ni Mungai Waziri handu-ini ha committee iria rabanga uhoro ucio wa mathiko. Ngai aturathime tugihariria motungata macio mothe matiganite o ringi tukaririkanio twitikire gutigwo ithuothe aikari a zone iria ciothe ciandirirwo citigwo ni marorio na gitio matigwo twarikia githomo. Karibu bwana Church Warden kidogo. Ndagika imwe tu tukiriririe nigetha heana kaundu kanini. Thungu mwe mugi oigite curiosity killed the cat. Nikuga atiriri he guku kionekire gia Kanyau ni undu nikendaga kumenya muno na ithu tutikoragwo ni curiosity yo he ndege yumbire haha na nijua andu na mareciria uhoro wayo na ni kuri mareciria ni ageni megukite guku gwitu no matigukite guku gwitu ni handu monire parking andu acio mekuria gwitagwo ambassador maige ndege yo haha na ni atongoria awa icungwa tondu megucoka moe ndege mathie kuria Eldoret koguo mutikamake kwende magatuika ageni
haya daima hau jugia Redeem Church ndere haha ino ni deliverance ha twererwo na toni ciaingĩhire mũno tũcirikanaga wega Redeem haria makutano ũgĩthiĩ na kabara karĩa karorete na hau na nĩ ũhoro ũcio wa maitho mwanĩrĩrwo nĩ secretary nĩgetha mũndũ ndakanagĩũke haha age mũndũ. Thank you once again nĩ gũthikĩrĩria. Thank you. Kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha mũndũ wothe wĩna gĩcunjĩ na mbeca cia mwako tuhe rwĩmbo kĩbungo kĩmwe nĩgetha andũ meharĩrie marehe gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia mwako. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua mathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma, no theri wayo ũgatuĩka nduma, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Meke wega ũtuĩkage riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao, tondũ nĩ mathĩkĩra kiugo gĩaku, ũromakũmĩra memenyi gatũrũme ka Ngai, ũromatungatĩra na ũromeka wega, na warĩa maruta gĩcunjĩ kĩa mwako Mwathani, onao marathime no meke wega nĩ ũndũ wa gwathĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuĩkaga riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao, na kiugo gĩaku kĩrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Rĩu ici ciarutwo nĩ andũ aku igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, cirathime no citherie, na nĩgetha ngumo yaku ĩtambũrũke kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, na andũ aya aku megwatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndungata na igũrũ, titũgũturagia ndungathaitha Ngai, ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatwĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia, rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩ ndakenire ndamenya. Rwĩmbo rwa mũhothi Mwathani aranjiyĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke 39 projector-inĩ twĩkĩre rĩu rwa mũhothi. Mwathani aranjiyĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke, ndĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa irema ciako, woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya.
muno Ngai nĩ gũtũhe kanya ga kũheana thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mandĩko maku matheru maratwĩra tũtikanoke thĩinĩ wa nyũmba yaku moko matheru. Moko matheri na wayothe Ngai ũnganĩtie thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Andrews nĩ merutĩra maheana mĩhothi ya kwĩyendera. Mwathani mathĩkĩra kiugo gĩaku matinoka moko matheri. Kĩmarathime rĩu Ngai maroe gwatĩra kĩrathimo gĩaku Mũrungu Jehova Ngai mawĩra ma moko mao marotwĩka marathime nĩwe. Mwathani ũrotwĩkaga riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao. Mawĩra ma moko mao mothe marotwĩka marathime. Arĩmi Ngai ũromatheremia, arĩa andĩke Jesu ũromeka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nacio ici andũ aku maheana igĩthiĩ wĩra-inĩ waku rĩu Jehova Ngai cirathime no citherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha ngumo yaku na kiugo gĩaku Ngai ĩtambũrũke kũrĩ andũ othe na arĩa matakũmenyete Ngai marokũmenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Gathai Ngai atũ aya inyuĩ thĩna raika nĩwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Kimwe nigetha tuigue kiugo kĩa Ngai tuhe rwĩmbo gĩbungo kĩmwe 133 kifungo kimwe na chorus nigetha tuigue kiugo kĩa Ngai. 133 ndihota gũconoka rĩu hĩndĩ wa Jesu. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesu, nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene mangĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ gũtũhe kanya ga gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, gũtũthura gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno Mwathani, na wona nĩ kwagĩrĩire tũkorwo tũrĩ ho, na watũhe kanya ga gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia tondũ ti kwagĩra twagĩrĩte mũno Ngai, no nĩ tha ciaku nyingĩ mũno igũrũ ritũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũtũũgĩria nĩ ũndũ wa mathaa marĩa Ngai tũikarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Jesu nĩ tũkũgocete Mwathani, nĩ tũkũinĩire, nĩ tũkwambararĩtie, nĩ tũgũthathaĩtie Mwathani, na Jehova Ngai nĩ ũtũhete kanya ga gũkorwo presence-inĩ yaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu kahinda nĩ gakinya kangĩ Ngai, na nĩgetha Mwathani ũtũihũrĩre, ũtũhe kiugo gĩaku Mwathani, gĩtũteithie Jehova Ngai gũkĩigua na gũgĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩ ndungata yaku ngĩgaya kiugo gĩaku Mũrungu, ndagũthaitha Mwathani ũhũthĩre ta ũrĩa we ũngĩenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndĩrĩ o mũro waku wa wĩra Ngai, ndagũthaitha ũhũthĩre ũrĩa we ũkuona nĩ kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũtũũgĩria. Rĩu tũgĩikara thĩ Ngai kũigua kiugo gĩaku, twagũthaitha tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, na nĩgetha ikaranie na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. No mũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rũrũ mathaa maya nĩ mathaa ma mĩaraho. Nĩ ngũtĩĩa Ngai na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha na gũthura gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno, akona nĩ kwagĩrĩire ndũgame haha ũmũthĩ na njarie kiugo kĩa Ngai. Nĩ nguga thank you kũrĩ Mwathani nĩ kũhe kanya gaka. Nĩ nguga thank you kũrĩ mũtungatĩri witũ ona atarĩ kuo nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ndũgame njarie kiugo kĩa Ngai. Na njuge thank you kũrĩ inyuĩ inyuothe mũkire, we wĩikarĩte thĩ ũthikĩrĩrie mĩaraho ĩno. Ngai amũrathime amwĩke wega.
nĩ ũndũ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Wairimu wa Mũgo na igũrũ rĩa maũndũ mothe niĩ na Kristo tũrĩ ndũgũ. Mwathani arogocwo. Ndĩmũkenie nĩ Ngai mĩaraho ĩno, nĩ akoretwo arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno, na niĩ ngatua itua rĩa gũkua icoki rĩake tondũ maandĩko maranjĩra nĩ ihũthũ na ona nĩ nyoroku. Mwathani arogocwo. Ngatua itua rĩa kũmwĩhoka we na kũmwĩrĩgĩrĩra we tondũ maandĩko maranjĩra arĩa othe mehokaga Ngai na mamwĩrĩgagĩrĩra matirĩ maconoka. Mwathani arogocwo. Na hakĩrĩ bata mũnene mũno gũtuma ndũgũ na Ngai. Bwana apewe sifa. Maandĩko marĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa buku ya Thama na thĩinĩ wa buku ya Hibirania, hau nĩho kiugo gĩkuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa buku ya Thama nĩ tũĩ wega na nĩ ũndũ twanaigua na nĩ ndeto yanahunjio mũno na ona nĩ rũgano tũĩ kuma mahinda ma tene o rĩrĩa mũndũ ambagĩrĩria Sunday school, na nĩ rũgano rũganagwo ona ũmũthĩ ũyũ, ũhoro wa ciana cia Isiraeli ũrĩa Ngai arĩirie Musa na akĩmũtũma kũrĩ Isiraeli, na thabarĩ ĩrĩa Ngai atwaranire na Isiraeli yarĩ thabarĩ nene na yarĩ thabarĩ yarĩ ya matukũ maingĩ. No kĩrĩa kĩrangenia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ hakinyire handũ Ngai akĩaranĩria na Musa, na hĩndĩ ciothe Ngai endaga kwarĩria ciana cia Isiraeli etaga Musa kĩrĩma igũrũ na karanĩria na Musa we mwenyewe, na Musa agacoka agaikũrũka agoka akera ciana cia Isiraeli ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa arenda meke. Mwathani arogocwo. No kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ ciana cia Isiraeli ti hĩndĩ ciothe, ti rũgendo-inĩ rũu mathire mũnyororoko kana marĩega mũno. Bwana sifiwe. Na nĩ mathiaga na rĩmwe magatirũka na rĩmwe makanoga tondũ marĩ andũ. Mwathani arogocwo. No mahinda maya na rũgano rũrũ rĩ, haha Musa ametire na akĩmera ũrĩa Mwathani auga na kĩrĩa Ngai arenda meke na kĩrĩa arenda marũmĩrĩre. He kĩndũ kĩmwe tu ciana ici cia Isiraeli ciekire, maugire nĩ metĩkĩra. Mwathani arogocwo. Na maiguithanĩirie na mũgambo ũmwe atĩ nĩ marĩkaga na nĩ marĩrũmagĩrĩra ũrĩa Ngai auga. Mwathani arogocwo. Na kuma hĩndĩ ĩyo hakĩgĩa na kĩrĩkanĩro gatagatĩ kao na Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ kwarĩ na irĩkanĩro nyingĩ Ngai arĩkanĩire na ciana cia Isiraeli kuma o kĩambĩrĩria, tondũ nĩ amerĩire nĩ agatwarana nao. Rũgendo rũrũ rwarĩ rwa thabarĩ nene mũno na rwarĩ rwa mĩaka mĩingĩ. Ngai nĩ ameriire o kĩambĩrĩria atĩ nĩ agatwarana nao. Mwathani arogocwo. No maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ haha, nĩ metĩkirie ũrĩa Musa amerire. Mwathani arogocwo. Na makiuga nĩ megwĩka na nĩ marĩikaraga na nĩ marĩathĩkagĩra ũrĩa merwo. Mwathani Ngai arogocwo. Nake Musa hĩndĩ ĩyo rĩ, maandĩko maratwĩra akĩoya ndegwa akĩmĩthĩnja na thakame ĩno akĩmĩgayania maita merĩ, agĩitĩrĩria kĩgongona na akĩmaminjaminjĩria ho. Bwana sifiwe. Na thutha wa maũndũ mothe, thutha wa gwĩka ũguo rĩ, he kĩrĩkanĩro kĩagĩire gatagatĩ kao atĩ nĩ marĩkaga ũrĩa Ngai amera, ũrĩa Ngai atũmana merwo nĩ marĩkaga guo. Mwathani arogocwo. Kĩaria ũguo na ngĩgana rũgano rũu, ndenda kwaria ũhoro wa kĩ? Ndenda kwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩaku we na Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, a covenant, power kana hinya wa kĩrĩkanĩro. Praise the Lord. Mwathani Ngai arogocwo. Na rĩrĩa ciana ici cia Isiraeli ciiguithanĩirie, Ngai nĩ ahũrire mũhũri, nĩ hagĩa na kĩrĩkanĩro nao atĩ nĩ marĩkaga ũguo. Bwana sifiwe. Mwathani arogocwo. To
toria Ngai riria tombire agituiga guku muhuro wa riua ithuĩ tũtikigereire na tũtionete maũndũ marĩa monirwo nĩ Isiraeli. Though rĩmwe nĩ kũrakinya handũ gũkaritũha andũ makaririkana ta hĩndĩ ĩyo karĩ hĩndĩ ĩrĩkũ karĩ matukũ marĩkũ maya rĩrĩa kwagĩa na moritũ. Mwathani Ngai arogocwo. No mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani nĩ ingĩenda gũkũririkania ngwĩre that ithuĩ thutha wa maũndũ mothe thakame ya ndegwa ithuĩ gũtirĩ ũndũ ĩngĩtwĩka tondũ nĩ kũrĩ na mũtũcirĩrĩri nĩ harĩ igongona rĩarutirwo na igongona rĩiganu. Thakame ya Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩyo yaitĩkire ĩgĩtũkĩminjaminjĩrio ithuĩ na maũndũ maitũ na Mwathani akĩhũra mũhũri tondũ nĩ atũtũmĩire mũrũwe ariwe Jesu Kristo agĩũka agĩkua agĩita thakame nyingĩ mũno na hakĩgĩa na kĩrĩkanĩro gatagatĩ gaitũ nake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hakĩgĩa kĩrĩkanĩro gitu na Ngai. Praise be to God. Na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na ithuĩ nĩ twaheirwo rũtha rwa gũthengagĩrĩra mbere yake. No kĩrĩa ithuĩ twĩkĩte ũmũthĩ nĩ tũtirikĩte uge wa Ngai ũrĩa twetĩkirie kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa twabundithagio kuma tũrĩ Sunday school. Nĩ twarĩkanĩire na Ngai tũkĩigĩrĩrwo moko tũkĩbatithio. Nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire na Ngai atĩ nĩ ndatuĩka mwana wa Ngai. Mwathani arogocwo. Can you remember? No ũririkane ũkĩhĩta rĩrĩa wabatithirio no kĩigĩrĩrwo moko nĩ watumũrire kanua gaku ũgĩtĩkĩra ũguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ hagĩire na kĩrĩkanĩro gatagatĩ gaku na Ngai. Nĩ hagĩire na kĩrĩkanĩro gatagatĩ gaitũ na Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa hagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrĩkanĩro gĩkĩ seal ya covenant nĩ thakame. Na ithuĩ seal ĩrĩa yagĩire ho gatagatĩ gaitũ na Kristo nĩ thakame ya mũrũwe Jesu Kristo ũrĩa atũmire gũkũ mũhuro wa riũa agakua na agathĩna nĩ ũndũ witũ na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩhonokio. Mwathani arogocwo. Na twahonokirio kuma kũrĩ maruo maingĩ. Twahonokire kuma kũrĩ maruo maingĩ mũno. Tweterere ya bethi. Kĩu no kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Kĩu no kĩrathimo. Tondũ mũndũ egũgĩũka akamerekia haha agathiĩ kũrĩa arathiĩ agacoka agoka akoya agathiĩ rĩ. That's a blessing. Mwathani arogocwo. Na ngugaga atĩa gatagatĩ gaitũ na Ngai nĩ harĩ kĩrĩkanĩro kĩagĩire ho na hakĩgĩa na seal ya thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ Kristo. Mwathani arogocwo. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani rĩrĩa hagĩire na kĩrĩkanĩro gatagatĩ gaku na Ngai nĩ ingĩenda gũkũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkiraga ũkaririkana nĩ wehĩtire that nĩ ũgũtuĩka mwana wa Ngai. Nĩ ũrĩathĩkagĩra nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa mothe wamenyana na Kristo rĩrĩa wamenyire wĩ mũkristiano no kĩingĩrio ũkristiano-inĩ. Kĩrĩkanĩro kĩu warĩire na Ngai kĩrĩ oho ũmũthĩ kana nĩ gĩakuire. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa mbuku ya Hibirania ĩrĩa tũthomeirwo thutha wa maũndũ mothe rũgano rũrũ rũrahana tarĩ ruo rũrakuĩtwo rũrũ rwa thama rũrahana tarĩ ruo rũrakuĩtwo thĩinĩ wa mbuku ya Hibirania.
na gĩtũmi kĩa rũcane ta rwecokera nĩkĩ tondũ Jesu Kristo nĩ okire. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa kwarutagwo magongona ma ndegwa hĩndĩ ĩyo thakame ya Kristo nĩ yaitĩkire. When the New Testament came, thakame ya Kristo nĩ yaitĩkire na nekĩhota magongona marĩa mangĩ mothe. And so the blood of Christ, thakame ya Jesu ĩhotaga maũru mothe. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ thakame ĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtiria hinya wa thakame ya Gatũrũme ka Ngai. Mwathani arogocwo. Thakame ĩyo nĩ ĩhonokagia, thakame ĩyo nĩ ĩkũraga, thakame ĩyo nĩ ĩhonagia, thakame ĩyo nĩ ĩgarũranagia, thakame ĩyo ĩkaga maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, nĩ kũrĩ thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ na agĩthĩna mũno Kristo nĩ ũndũ waku we. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ ũyũ tũragĩa na mathĩna, andũ magateng'era mũno kũgĩra tũmĩtĩ, kũgĩra maĩ, kũgĩra ihato, kũgĩra maũndũ, kũgĩra itambaya, kũgĩra maũndũ maingĩ. Mũndũ atwarage nginya nguo yake ya gwĩkĩra ĩkahoerwo. Kotetĩkĩtie nĩ kũrĩ thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Thakame ya Kristo ĩhotaga maũru mothe, ĩhotaga magongona marĩa mangĩ mothe. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ-rĩ, onawe we mwenyewe gũgũtheria wĩtĩkĩrĩke rĩngĩ mbere ya Ngai nĩ ĩhotaga. Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Thakame ĩyo nĩ ĩhotaga. Thakame ĩyo nĩ ĩhotaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ, mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, ndoka gũkwĩrĩra thakame ya Kristo. Ihato itiraruta wĩra, nguo itiraruta wĩra, itambaya ona ciahoerwo itiraruta wĩra. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, nĩ twaheirwo rũtha rwa gũthengagĩrĩra mbere ya Ngai rĩrĩa gĩtama gĩatũkire. Mwathani wiki-inĩ ĩno arandirikanagia atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũtumwa ũrĩa wake wetagwo Peter. Na Mwathani arandirikanagia rĩrĩa kahinda gakinyire ka Jesu Kristo kwambwo gũkunyanĩrwo na kuithio mĩtharaba na ekwo maũndũ mau mothe. We know the whole story na tũkirie tũrorete Easter. Mwathani arandirikanagia Jesu nĩ arorire Petero na akĩmũria, nĩ ũnyendete? Peter, do you love me? Amũririe maita matatũ. Mwathani arogocwo. Amũririe kana nĩ amwendete. No ngwĩciria Peter nĩ na guoya wake na kuona mathĩna marĩa Jesu agerera na kuona ruo rũrĩa Jesu we mwenyewe agereire. Peter nĩ amũkanire. Mwathani arogocwo. No kĩrĩa kĩrangenia nĩ thutha wa Jesu kũriũka. Rĩrĩa Jesu ariũkire-rĩ, etire Simon Peter akĩmũria, Simon Peter, mũrũ wa Jona, nĩ ũnyendete? Rĩithagia tũgondu twakwa. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Mwathani akoretwo akĩndirikania wiki ĩno. Etire Simon Peter akĩmwĩra arĩithagie ng'ondu ciake. Na thutha Jesu ndaririkanire kana Peter nĩ amũkanĩte. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngĩkũririkania ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩa, Ngai ndaririkanaga atĩ nĩ ũrehĩtie ira. Ona okorwo ũraire wĩ mũrĩu ũtukũ ũyũ, Ngai no akwendete. Mwathani arogocwo. Ona okorwo wĩinũkire rũcinĩ, mũrata wakwa ndoka gũkwĩra wendo wa Ngai nĩ mũnene ũũ atĩ ndũngĩũka mbere yake thaa ici ũturie maru, akũririkanie ũraire mũtaro, akũririkanie ndũraire gwaku, akũririkanie nĩ ũrarĩ kũgĩra ihato ira. Ngai ndangĩkũririkania. Wendo wake nĩ mũnene ũguo. Mwathani arogocwo. Wendo wa Ngai nĩ mũnene. He loves us so much. Na wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo gũtirĩ mũndũ gũkũ mũhuro wa riũa ũngĩtwenda naguo.
arata nĩ manogaga, athuri nĩ manogaga, atumia nĩ manogaga, ciana nĩ inogagio nĩ aciari, aciari nĩ manogagio nĩ ciana. No wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo, mũrata wakwa, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũkagarũrũka. Ũgũtũũra wĩ wendo Ngai atwendete naguo, tondũ nĩ hagĩire na kĩrĩkanĩro gatagatĩ gaitũ nake rĩrĩa arekereirie mũrũwe agĩũka agĩthĩna na akĩgiua na agĩka na agĩita thakame nyingĩ mũno na tũkĩgũrwo nayo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ na thirĩ. Mwathani arogocwo. Thirĩ twarĩhĩirwo tene. Bwana asifiwe. Mũrata wakwa onokorwo ũraire wĩ mũrĩu, onokorwo wainũka rũcinĩ rũrũ, Ngai nĩ akwendete na ndũrĩ na thirĩ. Ona ũmwe warĩhirwo tene, niwe wendete gũikara na hau ũraikara. Warĩhirwo tene mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wĩ hau, no wende kumbũra ũmũthĩ that Jesu nĩ ahonokanagia. Thakame ĩyo nĩ ĩrĩ hinya wa kũhonokia, gũkũũra na gũtũũria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Thakame ĩyo ya Kristo yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũĩ kũhonokia, nĩ ũĩ gũkũũra na nĩ ũĩ gũtũũria. Mũrata wakwa na mũrata wa Mwathani, nĩ kahinda gaku kega ũrĩre gwĩ Kristo. Ũrĩre gwĩ Kristo. Thikũ ici andũ no gũ-complain mara-complain ũrĩa kũritũhire, ũrĩa mbia ciagire, gũtirĩ na circulation ya mbeca njega. People are complaining all over that gũtirĩ economy nĩ njũru, gũtirĩ mbeca, gũtirĩ mawĩra. Mũrata wakwa, rĩrĩa wamenyana na Kristo, Ngai ekaga maũndũ magegagia andũ. Arĩa angĩ magĩteta, arĩa angĩ magĩ-complain, mũtũũrĩre waku ũthiaga na mbere. Andũ marigagwo ũra-survive atĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Arĩa angĩ makiuga matirĩ, arĩa angĩ magĩteta, arĩa angĩ magĩ-complain. Ngai ekĩraga rwĩmbo rũngĩ, a new song in you, na agakũhe kũmwĩhoka na kũmweterera. Arĩa othe mehokaga Ngai na mamwĩrĩgagĩrĩra matirĩ maconoka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Thimu ya mwaka ũyũ thĩinĩ wa diocese ĩraria ũhoro. It is talking about being rooted in his resurrection. Kũhandwo. Na nĩ ngũragia andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ, nona mũri, mũmera wa ũmunyo ũguo-rĩ, kwĩ mũri ũrĩa ũkoragwo handĩte mũmera ũcio thĩ, nĩguo na ũgakorwo wĩnyitĩrĩire wega mũno. Bwana asifiwe. No he kĩũria ngũragia andũ a gĩthũngũ. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrutaga mĩri ĩgathiĩ ũguo. Those are rootlets. Mwathani arogocwo. Ewe ũhandĩtwo rootlet-inĩ kana wĩ mũri-inĩ ũrĩkũ. Nĩ harĩ mĩri ĩngĩ ĩkoragwo nĩ mũri yes, no wĩna tũmĩri tũingĩ tũngĩ tũburabũrĩkĩte kũu. Mwathani arogocwo. Ewe wĩ tũu ũhandĩtwo ha? Ũhandĩtwo tũmĩri-inĩ tũu tũngĩmunyũka anytime. Ũhandĩtwo karootlet-inĩ kau atĩ ona mũndũ angĩtua gũtema mwena ũrĩa nĩ agũtema we. Na ti wega, ona ti mũmera ũcio ena bata naguo. No tondũ ũhandĩtwo mũmera-inĩ ũcio, ũhandĩtwo mũri-inĩ ũcio umĩrĩte na karootlet-inĩ kau-rĩ, nĩ imba angĩtua gũceha rũgiri rwake nĩ akũhutia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mũrata wakwa, nĩ harĩ na mũri ũrĩa guo, a true root, nocio nĩwe Kristo. Bwana asifiwe. Na arĩa othe ahande, arĩa othe metĩkĩrĩte kũhandwo nĩwe, arĩa othe ahandĩku thĩinĩ wake, matienyenyekaga. Mwathani arogocwo. Matienyenyekaga. Ngũririkanie thimu ya mweri ũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ, that
God will never bless a sin. Ngai ndarĩ hĩndĩ akarathima mehia. Let us call a spade a spade. Twĩte gĩciko gĩciko. Let us call a spade a spade. A sin will remain to be a sin. Mbere ya Ngai. Mehia megũikara me mehia mbere ya Ngai. And what he said in this book, kĩrĩa Ngai augire thĩinĩ wa maandĩko maya, kũrĩ we nĩ mehia na ndetĩkĩrĩtie, gũtirĩ hĩndĩ gĩkagarũrũka, na gũtirĩ hĩndĩ agakĩrathima gĩtuĩke kĩrathime. Kũrĩ we nĩ mehia. Mwathani arogocwo. Mũrata wakwa, ndũkĩũrĩre mehia, ndũke kũrĩ Kristo, ũhandwo mũri-inĩ ũcio ũtangĩthingĩka, ũtangĩtingizwo nĩ onakĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkĩũrĩre kũrĩ Kristo, ũke agũthambie na thakame yake. Thakame ĩno ĩhotaga mĩrimũ, thakame ĩno ĩhotaga magongona na makorwo maraire makĩrutĩrwo kũ. Mwathani arogocwo. Marĩa marute nĩ ũndũ waku, ũthire na ũhuke. Angĩkorwo nĩ wĩhokete Kristo na nĩ wĩtĩkĩtie thakame ya Kristo, nĩ aitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, gũtirĩ magongona mangĩ marutĩirwo naha mangĩgwĩtiria we, tondũ we wĩ mwana wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtikĩũrĩre kũrĩ Ngai, tũtiũrĩre kũrĩ Kristo, tũhothe maũndũ maitũ na mĩtũrĩre itũ kwa Ngai, and we will never regret. Ngai amũrathime, amwĩke wega, mũgĩtua matua ma kũũrĩra gwake. Jesu nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtũũgĩria, nĩ twakwambararia. Thengio nĩ gũtũiga thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai watũihũrĩra kiugo gĩaku, na ithuĩ nĩ twatua itua Jesu rĩa gũkwĩrirĩria na kwĩhoka na gwĩtĩkia thakame ya gatũrũme ka Ngai ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Nĩ twagũtĩĩa tondũ thakame ĩyo ĩrĩ na hinya wa gũtũhonokia, wa gũtũtũũria, wa gũtũkũũra, wa gũtwĩkĩra maũndũ manene. Thakame ĩyo nĩ ĩhonagia, thakame ĩyo nĩ ĩgarũranagia mũtũũrĩre, thakame ĩyo nĩ ĩkaga maũndũ manene. Nĩyo ndaria igũrũ rĩa andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu ĩromakinyĩrĩra, ĩromaitĩkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matakũmenyete makũmenye, arĩa marĩ arũaru Ngai ũromakinyĩria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũtũũgĩria, tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene mageganagia. Gĩtũteithie gũtũũria kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai warĩkanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtũũgĩria na nĩ twakwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki ndathime. Thakame yarĩkia gũitĩka mũno, Jesu akiuga rĩu nĩ nyoti, agĩkundio thiki na kamũrangi, akenerera ũrane wathira. Tũmũmathe Mwathani mũkũri witũ. Thank you muno mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakena nĩ tondũ wa kiugo, na twahoya Ngai harĩa kiugo kĩu kĩauma hatikanage kĩngĩ gĩa kũheaga ndungata ciake. Ngai akũrathime we na nyũmba yaku. Ũhoro wakinya hau itikaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai, na tũikare twĩhokete thakame ya Jesu Kristo, tondũ thakame ĩyo nĩ ĩrĩ hinya na nĩ ĩrĩ ũhoti na nĩ ĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Niĩ ngũtongoragia gĩtagwo Alice Wanjikũ wa Ndung'u na Karanja, na nĩ nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo, na nĩ ngaigua gũthingata ũhoro ũcio nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mwathani agocwo. Tũkũria wa Thiong'o oke atũrĩkĩrie. Reke nĩ tũhoe. Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tuoka mbere yaku mahinda-inĩ ma mega na ma goro, ma thaa ici cia thaa mũgwanja Mwathani. Ngai ithe witũ amatu nĩ tũkwĩre nĩ wega, nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hamwe nawe Mwathani kuma rũcinĩ,
ũgatũtungatĩra ũgatũririkana na ũgatũrathima na ũgatwĩka maũndũ mega. Amũkĩra ngatho tu nĩ ũndũ wa gũtũtua tu matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu Jehova Ngai ithe witũ amatu-inĩ ngoro citũ nĩ ciuma na thĩna, tũkoria kaĩ gũthire atĩa Mwathani rĩrĩa tuona kĩbĩrĩrĩki gĩgũka kũgũrwo harĩa tũrĩ. No nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani tondũ gũtirĩ ũndũ mũũru uma kuo. Ngai witũ amatu-inĩ amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Watũmenyithia na ũgokota mũici nĩ tondũ ti itherũ ihinda rĩu tũtikwĩrĩgĩrĩire. Ona angĩkorwo megũka gũthoma gũkũ gwitũ tũtiuma awe atĩ nĩ megũthoma. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũgatha, nĩ twagũtĩa gatũrũme ka Ngai. Na rĩu Mwathani mwega na mũtugi, kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩagwa matũ-inĩ maitũ. Ũtũteithie Mwathani, o ta ũrĩa tũrona Ngai ithe witũ amatu-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ. Ona amwe Mwathani marathiĩ kũhoya kĩrĩra kwa Herode ũtangĩrithania. Arĩa angĩ Ngai ithe witũ amatu-inĩ maroka kũrehe anabii mĩciĩ, anabii matangĩmateithia. Ngai twahoya roho waku mũtheru atonye thĩinĩ witũ Mwathani. Na atonya thĩinĩ witũ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka gatũrũme ka Ngai. Na rĩu ithe witũ amatu-inĩ mahinda-inĩ maya thakame ya mũrũguo Jesu nĩyo tũretia mahinda-inĩ maya nĩgetha kiumia gĩkĩ gĩothe Ngai witũ amatu-inĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hamwe nawe. Thank you Mwathani nĩ mũtongoria wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Mwathani nĩ mũheani wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Tondũ ũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo aũĩ, nĩ wotonyaga thĩinĩ wa mũndũ na mũndũ agacoka kũũmenya. Ngai witũ amatu-inĩ twagũtia na twagũkumia. Na rĩu Mwathani ihinda rĩrĩ twakũhoya wĩtĩkĩre kũinũkania hamwe na ithuĩ. Na kũrĩa Mwathani kũritũ mũno we nĩ ũkaga Ngai, ũkagaragaria ihiga rĩrĩ na ũkarĩikarĩra na mĩrimũ ĩgakinya mũthia Jehova. Ũgoka Ngai ona ũguo aciari mena mathĩna nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani. Atĩ Ngai nowe ũgũka na nĩgetha ũhonie bũrũri. Twakĩneana moko-inĩ maku kiumia gĩkĩ Jehova, na nĩgetha gatũrũme ka Ngai tũtikanerire gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai witũ amatu-inĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũtũrane hamwe na ithuĩ, na ũtuĩke thayũ ona gwata gĩkeno kĩa ngoro citũ. Nĩ ũndũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Naguo wega na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ othe rĩu na hingo ciothe. Amen. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kuma tũrũgame na igũrũ nĩ 124 Jesu njikaria mũtĩ-inĩ na 100. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthĩ